Minista uria wendekithitio gutongoria ministry ya githomo Amina Mohamed egukorwo na nditi nene ya kuiganira iratu-ini cia minista uria urariho Fred Matiang'i. Amina ekuingira ministry-ini ino ihinda-ini riria mogaruruku mutaratara-ini wa githomo matungitwo ni ihingica nyingi. Akenya ningi magieterera kuona kana Amina ni egutwarithia na mbere rekondi iria igitwo ni Matiang'i ya gutigirira gutire na wici wa igeranio cia kibururi. Profesa Margaret Kobia uria wendekithitio gutongoria ministry ya uruti wira wa muingi angetheirwo ni bururi uhuthagira gicunji kinene gia kigina kuriha mishara ya uruti wira wa muingi. Profesa Kobia ningi gukorwo na murigo wa kuiganania mishara ya aruti wira a muingi na kuhurana na aruti wira a ruhuho aria ona thirikari cia kaunti irauga makoretwo magicangira wanangiki munene wa mbeca cia muingi. Maitho mothe megukorwo marorete murugamiriri wa mihango kambuni-ini ya Royal Media Services Farida Karonei uria wendekithitio kurugamirira ministry ya migunda. Ministry-ini ino akenya makihoka Farida ni egutongoria guthinga marima maria mateithagiriria turiani mekuia migunda ya akenya. Athaki matiganite aria marirukagia bendera ya Kenya mabururi ma nanja kaingi matigagwo magitita thutha wa mbeca iria ciagiriirwo kumateithia kuingira mihuko-ini ya andu kiumbe. Kenya ningi gitunyo meke ya gutabania mbitika itiganite cia kimabururi kwa muhiano mbitika ya mubira wa maguru cia gitaru-ini kia Afrika kumana na gwikururia kwa mihango ya kwihaririria na oho wagi wa iharo cia kiriu cia gutabania mathako maya. Na thutha wa Rashid Mohamed kuheo igiririki wa gutongoria ministry ya mathako, kibarua kinene ni gutigirira Kenya ni athie na mbere gukenga kimathako. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.